Tũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o itũ ya oro mũthenya na tũigue aingĩ aitũ nĩ kũhinga tũhingaga maniũrũ tũkĩharĩria kwĩgitĩra kumana na mũrukĩ mũru ũrĩa ũthũkagia rĩera. Ũyũ nĩ ũndũ wanahutia andũ a ikĩro ciothe, no nĩ ũndũ wa oro mũthenya o ta gwathimũra kana kũmira. Ingĩigua mũndũ agĩthuria rĩu no nyambire kũmwabutĩra tondũ karĩera kau gatikoragwo ge kega. Tondũ mũndũ nĩ athiaga handũ ũgakorwo wĩna maũndũ ũkarekereria na ndũngĩendaga na ndũraigua rĩu ũkĩmaka rĩu we. O mũndũ o mũndũ rĩ, mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, ndaga kũruta rĩera maita ta 14 thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Ũthuri wa mũndũ ũringanaga na irio iria mũndũ arĩte. Irio iria kaingĩ icũngagĩrĩria ũthuri mũingĩ nĩ mboco cia mĩhĩrĩga ngũrani, ngano, mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya mboga, soda, matunda mĩthemba ĩmwe na itũngũrũ. Kũrĩ mĩthemba ngũrani ya gũthuria. Nĩ kũrĩ rĩera rĩtanungaga na rĩngĩ rĩnungaga mũno. Rĩrĩa rĩtanungaga nĩ rĩera rĩrĩa tũmeragia tũkĩrĩa irio, tũkĩnyua kĩndũ kana kwaria. Bacteria iria cikoragwo ci thĩinĩ wa mara marĩa manene, mahinda marĩa ciathĩa irio, nĩ cikoragwo cikĩongerera kĩndũ gĩtagwo sulfur thĩinĩ wa rĩera rĩu. Koguo mahinda marĩa rĩrauma thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, riumaga rĩ rĩera rĩa mũthemba wa hydrogen sulfide. Na iniũrũ rĩa mũndũ nĩ rĩkoragwo rĩ very sensitive kũrĩ rĩera rĩa mũthemba wa hydrogen sulfide, na koguo andũ magetigĩra mũno kana makona tarĩ ũndũ mũru na makonaga tarĩ ũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo makĩruta rĩera. Mũrukĩ ũyũ ũthondekagĩrwo nda nĩ bacteria iria ikoragwo igĩthĩa irio, no nĩ bacteria mũthemba ũrĩa mwega. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na bacteria ciothe cihanaine thĩinĩ wa nda yaku, kũrĩ andũ angĩ marutaga ngasi nyingĩ kũringana na bacteria iria menacio. Na nĩkĩo gũkoragwo na mĩnungo ngũrani ya ũthuri. Kũringana na harĩa mũndũ arĩ, rĩmwe nĩ hakoragwo na bata wa kũhingĩrĩria ũthuri, no rĩmwe kũhingĩrĩria no kũrehe thĩna. Kwanagĩa ciana ona cianagĩa na mũrimũ wa blockage ya intestine nĩ tondũ wa kũhingĩrĩria rĩera na thĩinĩ, nĩ tondũ wa mwana ũcio gũtũra ahanaga tarĩ gũpanicwo arapanicwo nĩ tondũ wa atĩ nĩ araruta rĩera. Thĩinĩ wa njĩra ya kĩoro kana nĩ rĩera rĩ hau, kana nĩ gas ĩ hau kana kũharwo kana nĩ kĩoro kĩũmũ. Cio ciothe no ũhote gũthiĩ wĩterere, ũnyitĩrĩre, ũthiĩ kahinda, wĩteithie ciothe ciume. No ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrega kũruta biũ ũikarage ũguo, tondũ rĩera rĩu rĩendagwo rĩkauma nĩgetha rĩkahe mwĩrĩ nafasi ya kũrehe rĩera rĩngĩ na gas ingĩ. No ningĩ ona tũkiugaga nĩ mũtugo mwega harĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtũmaga mũndũ athurie gũkĩra gĩthimi. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwanjia kuona ta hena thĩna ũngĩkorwo nĩ ũraruta rĩera makĩria ma maita 20 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe, na to ũguo, rĩera rĩrĩa wathiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ũkĩruta rĩ, gũkorwo nĩ ũraruta rĩera na ningĩ wĩna ndariri ingĩ. Tuge wĩna ũhoro ũcio wa kũmĩrwo nĩ kĩoro, kana wĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo hihi wĩna kĩoro gĩtweku makĩria, hihi nĩ ũraigua wĩna ũhoro ũcio wa heartburn kana gũkorwo ũkĩhĩahĩa. Kiugo kĩa mbere kĩrĩa njũragia mũrwaru rĩrĩa ena thĩna wa nda nĩ atĩ kana nĩ ũrathuria. Angĩnjĩra nĩ arathuria ngatheka nĩ gũkena tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Angĩkorwo ategũthuria ngamenya ndĩna thĩna na kaingĩ kaingĩ nĩ mara mahinganĩte tondũ rĩera rĩrĩa wameria nĩ rĩbatiĩ kũgera kanini gako gathiĩ gakinye nginya gakinye njĩra ya kĩoro na kaume. No kangĩaga kuma nĩ kuonia mũberethi ũcio he handũ ũhinganĩte. Na ndĩ ta surgeon ũndũ wa mbere ngwĩka nĩ kwanjia kũbanga ũrĩa ngũthiĩ gwĩka operation hau hahinganĩte ndĩhahingũre. Andũ arĩa makoragwo me thĩna wa ironda cia nda na andũ arĩa me mũrimũ twĩtaga gastroesophageal reflux kana ũhoro ũcio wa kwererũka irio ci nda cikambata na igũrũ rĩ, nĩ makoragwo mena ũhoro ũcio wa kwererũka rĩera maita maingĩ mũno, ũndũ ũmathumbũraga na rĩngĩ matangĩhota gũ control. Ndawa cia kũnina ruo na iria irĩ na aspirin o nacio nĩ itũmaga mũrwaru athurie gũkĩra gĩthimi, no thĩna ũyũ nĩ ũthiraga ndawa ici ciathira mwĩrĩ-inĩ. Andũ akũrũ kaingĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa kũruta rĩera, kũrĩa rĩera riumaga rĩmwe ona matekũmenya. Kamũrango karĩa ka na kũrĩa kĩanda rĩ, gakoragwo gatekũruta wĩra wega. Na hĩndĩ ĩyo especially andũ akũrũ kana andũ manakorwo mena ũhoro ũcio wa road traffic accident na koguo matirahota gũ control na kĩoro kĩao. Koguo gas nĩ ĩkoragwo ĩkiuma na rate nene na ĩkauma na njĩra matarahota gũ control. Ciana cia ngenge o nacio rĩmwe nĩ igũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ rĩrĩa ironga, ikameria rĩera rĩingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ tũciĩtaga position kana mũikarĩre ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana agĩkorwo akĩmuongithia nĩguo kuona nyondo ĩyo yothe especially ka part karĩa ka mbere gothe nĩ kaingĩra thĩinĩ wa kanua. Tondũ mahinda marĩa mwana arakorwo akĩ akĩ akĩonga tarĩ gũtanuka aratanuka nyondo-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ aikagia rĩera rĩingĩ mũno thĩinĩ wa nda. Rĩera rĩrĩa rĩngĩ rĩkinyaga harĩa njĩra ya kĩoro, nĩ riumaga na njĩra ya gũthuria, nakuo gũthuria nĩ kawaida, na rĩera nĩ rĩagĩrĩire kuma na njĩra ya kawaida. Gũthuria nĩ kĩonereria kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ningĩ o ta maũndũ marĩa mangĩ mothe, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩthimi.